Mwiroreri wakwa ni muthenya ungi ndoka ringi nigetha ngwiraga guku ni kuo Njung'wa wa Muratha kuria twaragiria maundu maria utaigua makiario na kuunja maundu maria ithuothe tuwi to guti mundu utakoragwo maundu maria twaragia no maundu macio tutiendaga kumaria na tutiendaga kumanirira muno no ni twiciragia haha niho ngwira niho tumaragiria na niho ndirakorwa ni ndigwita muthenya umwe nigetha uke tuma-analyze muturire nduri kimenyi umwe andu othe ni kunyitanira manyitanagira na ni ndigwita haha nigetha twarie umuthenya wa muthi ndenda twarie horo wa kaundu andu matakoretwo makiaria kaundu ka riri kaundu ka uhuthiri moru wa thimu wa guthukia micii uhuthiri moru wa thimu wa guthukia micii no uhuthiri moru wa thimu wa guthukia micii ri ni kuri micii mingi umuthi ithukitio silently ni thimu na andu magakira thimu ithukagia mucii atia wi mutumia wa mundu wi muthuri wa mundu no ni waingira tumiario-ini twa thimu tumiario muri aragia na andu mundu wa opposite sex wi mutumia ukaria na mundurume wi mundurume ukaria na mutumia mukaragia tumaundu twa kuigaga mire yanyu wi mikenu ukeraga muthuri wene tumaundu ukeraga mutumia wene tumaundu mugekora mwisho inyuothe gutiri mundu tanathukia gwake andu aingi maigaga atiriri hata kindu twikite na no kwaria turaria kwaria kuu nikuo kuracoka ugaciara mathina maingi na to kwaria na thimu amwona ni nginya wabici ogwakia rucini ugathii ukera muthuri ucio murutana nake mathina ma mutumia waku ugathii ukera mutumia ucio murutana nake mathina ma muthuri waku andu o uguo muthia mukimenyeranaga ri uyu uthiaga ukiheaga ri athia akidevelopa kindu gitagwo a soft spot ndangacoka akamenya mathina maria winamo ni amenyire nduri mundu ku appreciateaga ni amenyire nduri mundu ukwira we smart ni amenyire nduri mundu ukwira ni ugeretie ni amenyire nduri mundu uku exaltaga ni undu wa maundu maria wikite kamwanya kau ni kwaingiragirira aka develop kindu gitagwo soft spot na riu andu aria me kihiko-ini ni ngwenda kumariria uhoro wa undu umwe uhoro ucio wa gutuika he mundu muonanaga nake mukaria tu tutiri undu twikaga tamakano kwaria tu tukaria maundu ma life akone gathimu utura kwanja ungikona tu message urandika ugitharagia ukandika ugatharia ukandika ugitharagia tu message tu ni tondu at the back of your mind gwi kindu kirakwira atiriri uguo weka ti wega akorwo wi muthuri haria uikaraga he kaundu wicetete strategic na to maundu turajigua na andu he handu wicetaga strategically nigetha thimu yaku ndironeka uria urandika na ndio murandikania na mutumia wi gwake aikwira muthenda ri aroka we uhana atia hindi nyumba no ndakire kuo mugagithie mugakirana maundu macio ni njiguite andu aingi makiuga ni mo maninire micii yao no ngika analysis ni ukuona andu onawe uwi kana wanaigua mundu wathukirie mucii wake tondu wana hau urona ni njenda kwira atumia uu tondu gitama-ini giki giothe mundu ri uthia hathara nene ni mutumia tondu ria mutumia na muthuri wene na mutumia wene moingira tu maundu-ini tou mwaraniria chances are mutumia niwe mwena uria urucaga gwake na ngure wi mutumia urucaga gwaku tondu mundurume akuonaga wi mwega ni undu uria wigitwo gwaku kana uria uikarite gwaku kana uria muthuri waku akuigite gwaku nikionaga wi mwega tondu kihiko-ini andu ni gutuana matuanaga ndiriganagirwo kwira andu rugano ndamaheire hindi imwe rwa Michelle riria Obama ari president wa America Michelle hindi imwe ni mathire mukawa-ini na Obama na Michelle akira Obama atiriri mwene mukawa uyu ni ndimui ni ndiri ndamudate na hindi yo nake mwene mukawa akiingira Michelle akimwira atiriri na niwe uria aikaranga ri akimwira okaha riria athire hakuhi nake ri amwe makikiaria ni urakiona ka uri muthuri mugikuyu uthite he mundu rauga ni wanditanaga no tondu athungu ni mahinguranagira ngoro ri Michelle agigithii haria he mundu makiaria ciugo igire ithatu aicoka he muthuri wake aikimwira ucio niwe ngwiraga mwene mukawa uyu na niwe ngwiraga niwe ungiahikirie mbere yaku Obama akimwirire atiriri kuguo kondia kuhikirie niwe ungiri mwene mukawa uyu Obama amwirire atiriri korwo tiwe wahikirie ucio niwe ungiri president wa America tondu ndigutuana tutuanaga riu Obama weri arona tari we utuite Michelle no nake Michelle akona niwe utuite kuguo ni ndirenda umenya atiriri andu ni gutuana matuanaga muthuri ugatua mutumia ugatua muthuri na riu gituano giki kiri andu matuanaga ri nikio urona kingi gikiriririo ni andu mena kuunja ageciria gwake wathie ri uguthi uikare oro uguo no mahinda maingi ni riria ucokaga ugekora to secret messages to tuthukitie micii he mundu wanjiria hindi mwate athia thimu ya mutumia amithia yatuika mutu no ndeka citathiite hanene ri mutumia okirire na agithie maundu maya andu ni memenyerere
icio iretwo sex talks mugagikara mukahaipana mukaria maundu maingi ma waganu mugagitwarana mukaraniria mutiremenya mukingira next level mucie waku goko gathirira hau ni undu wa kaundu kanini ungi avoidire twaganu tunini ungi avoidire wabici kurokaga rucine gwetha sympathy muthuri wakwa hana mutumia wakwa hana ucio wahikirie niwe waku ona aya ngi ungiheo ndungi mahota they also have their own weaknesses tigaga gwiciria waku niwe wina thina kuo muthenya wa muthenya ngwenda twari uhoro wa riri tumiario turia turathukia micii tuthimu tu message tu turugano tu uraheana ugacoka kariarize nduri na mucii njoke njire atumia mutumia wimenyerere muno tondu iria giakinya gitama gia guthukia micii hathara nene koragwo mwena wa mutumia gukira mwena wa muthuri tondu tora ndurite ndimwirite na ngamwira maingi the world will always judge a woman harshly kugo giciria we mutumia we hau tuthimu tu wena tuo tu message tu wena tu urandikania na muthuri wa mundu tu message tu wena tu urandikania na mwanake heka mwana karandikirwo wira-ini kwanyu niko mwaragia na after all it's just a young man we are only chatting icio chatting nicio iricoka ikureherere thina concentrate na maundu maria wina mo riu concentrate na ureri wa ciana concentrate na mucie waku marigiririo mohoro uhoro ucio wothe riri urithira uka backfire mwena waku no ngika backfire mwena waku ni njiraga atumia mutire maigua mundurume eritwo ni ombanite akaiguo ta kurundu munenekite andu maiguaga hiro no mutumia ungiigua umbitwo amena gukinya ni atumia kuguo reke ngwire ni undu wa maundu mana maria mangi nguthi ngikwiraga kana tukiaranagiria nawe uricoka unjaririe ndukariganirwo ni guthie page ni yakwa ya YouTube subscribe Ann Wamuratha nigetha uthie ukinumagirira tondu thutha uyu ndikaundu kangi ngwarie karathi gakihutanagia na maundu macio na ndukanariganirwo ni kunumirira o haha Ann Wamuratha official thiini wa YouTube ona thiini wa Facebook ungithie ukinumagirira no guthie ukinyonaga kuu na ndire maundu mangi njaragia na tinie njui muno muturire-ini gukira andu othe ona we ndenda tukinya handu uhe mawoni maku riu nginyagia muthenya ucio ungi njitagwo Ann Wamuratha.